Muraiko waku murekia ni. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa. Akanjira nikia handire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Ohonokio winaguo na mwarigwe na igu. Ndukunye gutuguo, ndukunye gutu gwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goko gicunje ga 10 na uriira story. Niki itari ndakuhe. Thayo wa ngoro niki utari wahe. Nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ungirako urakwa Nikamurukarangia. Utatoka. Nie. Tukana hitukwo ni magegania ma Central Cinema. Marigo methege bao. Nigwenda na muonia wendo. Wendo uri kwatae kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa mothe karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri ceceni ya Inoro TV ni matanya makwa tari hothe muratwirora muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthira ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu waruma Jabaira. Good morning. Aina tahijega muno. Asanti Tunakawa kega kwera gatone juu matuko. Wakora ndo magithia o magikereka. O muthenya na ikereka ria ruhia. Ndera kwete wako mari. Mundu araihaga no tuko. Riu dikira na uru. Ndikuo. Na tunaragithio ni Professor Dominic Mwenja. Na twaragio horo igi cottage industry. Twana jiguaga fanya mambo tendaga guthamaka ri. Na tuna muheshimiwa haha nake serving kuria Mweyari turagio horo akaundu tukiambiriria ingienda ukwira cottage industry kana home industries ward. The intention gwiciria bottom up ugwonta gwegaga 150 wards utare ward jenga taguni kwa mheshimiwa no atwire tarugwa ku mheshimiwa tatuheta ward ukaward kamwe uheni cukuru cigana ikora guku tahe what demo. Thank you. Chef primary utanageithania taheta ward ntaci cukuru tai cigana ona cia primary kana cia primary tautategethe no ward tagutegethe asa no tahe ward demo goko koragwo na ward nyanya koragwo na tevere koragwo na nyangati koragwo na murinduko koragwo na kathigiriri koragwo na mumu na thiva na mutithi na kangai tauta wagwa nyangati ina ta kindu primary ta cigana uguo estimate ya thukuru iria cinyangati ni over 20 schools. Average ya ciana ta per class? No, the entire school. Rekegwire per class ni jui ni ngoragwo na ciana more than 40. So ne 40 times on average maybe 50 60. Kugo ta kindu ciana ta ngiri imwe maybe na school. There is more than that. Maybe 2000. Ndio niguo twikiria cia primary. Ona magithie guthura MCA mambire gwiciria na ujangare oya 20 schools umotupara na kindu a conservative ga mwana ciana ngiri imwe kuicio ni ciana ngiri cigana 20 ciana ngiri cigana ciana ngiri kibao cia odi kana cia tuga 20,000. That is 20,000. That is 20,000. That's 20,000. Now niwa ndo mathikiririe village cottage ni kuga atiriri ciana icio muheshimiwa ri ni ciikiraga furana igura goko furana kiratu thogithi uniform tokachifo to shati ene magata na area go cukuru ucio. Wow. Come to think of it. What about eggs? Tondu maita magire mahuyukirirwo maundu ma guku rugongo. So now MC ucio mwathurire ena capacity ya kuona iyo na economy eiki
Oyo enye ego sustain o enye ku iyo ni oboto now eko kwa maundu macio mothe nimekwo thiini wa county 47 counties cira comparative advantage bika no anyita ta unaona to horo cio wakwa nyu ngurwe na nguku andu no mauhure muno no no na tukurwe magenene tukurwe kamwe we wanarithia nguru kakurwe kamwe kangiciara ri imutia na nyamweta wa plants ndikigigiria kiambu ikoro ikiendia ngurwe Africa ngima kana nguku iyo ni utwaragia muthenya wa iretagwo cottage industry riu no anyu kuyurio mukiugaga no mugathura ri ucio muthurite ri ena capacity ya gwiciria maundu ta macio ka twina njenga tuguke tuthie gite kia MC mundu gwitoria ni turaragia na keira karithi turaragia na keira haria newsroom ona ndari arathirwo ni jet lag ne ndeu mashaina kegomano kuria China kegwire karithi oka makite muno tondu ajira cottage industries nacio cia kuria China ati ona gicagi na kuu China icagi ciao ni icagi njega urona tawe guku Westlands ona muthenya umwe tutiguke mweta oke tuikare tha turania maundu macio niguo riri njenga devolution tukiuga miaka yothe ri we kwanyu ni atia mwikite na kindu kimwe tugukorwo tukiaria na atongoria aya ni muchakwe mwathurire kana nguniko ni muchakwe mugacha na kimuchakwe kana nguniko mugacenjania na muchakwe ni mukoragwo mugithurana riu twambiririe na kiugo kia mwathani thimo 26 tukamuhariga 17 iroiga atia njenga mundu wa gutonyerera ngui ene no ta mundu uranyita ngui matu tacokera hau ringi njambaira tondu ni wega andu maiguage we kuna andu guku mahuranagwo mbara ciene tacokera hau ringi njokere thimo tinie ndandika thimo yandikirwo mbere yakwa guciarwo thimo 26 17 ona no uhingure ya githungu guthomera na githungu thimo 26:17 mundu wa gutonyerera ngui yene no ta mundu uranyita ngui matu mundu wa gutonyerera ngui yene no ta mundu uranyita ngui matu kegwe ngui yaingiriirwo ni andu aingi muno tukianjiriria nukurikana riria right honorable Raila Odinga manyitanire na His Excellency Dr. William Samoei Ruto andu ni maingiriire ngui yo muno na makiaria political andu makiaria muno ndikano athikeirie baba akiarira ndamwonera amonire auko machako ya ne wega andu makanjia gwicokagia kamucemanio ndio kuona ateti atongoria manyitana urikane mundu ucio no muteti ona muno makiria rio mutongoria tutikaigagire ngwe ciene karibu sana tukanyitwa geni twina fanya mambo kinothia wakiri karibu sana ni wega muno ndacokia ngatho ni ngwira ni nyihaga muno ndetwo guku no inoro ni roi runene no guku na kiona kawita guku iki kuku ngeno nyihaga ke ngwira inoro ni hari kaundu ni hari kabucha inoro ndutige riu koje no yanyu kutaru ndekirire Facebook ndirauga ndiroka inoro ndero ngugeithie muno ageithie Mike Jenga muno you have very many followers njoke ujitekirie tondu gutikire mundu tare kwao mundu wothe wikaraga Ndaguriti South ndimageithie tondu kuu nikuo njiarirwo nikuo ndereirwo na nikuo ngoragwo na ni manjiragira tu maundu twega kuu mbere so mundu wothe muikari wa Mutuini mundu wothe muikari wa Waithaka mundu wothe muikari wa Ngando Rirota na mundu wothe muikari wa Waithaka ward kuria Ndaguriti South ni mwageithio ni kana gaka kanyu getagwo fanya mambo mwerereire ni mwagaga kunyaga mugakarunga nikio karahota guka guku uguo mukirai ngatho cia mwanya na ngeithi na akeru muthikiriria wothe wa Kenya hari ari ni turakena muno ni gukorwo twi guku inoro asante sana ningi tuna mheshimiwa Mere maingi heri twajete hagatagate ni rio ri nyaguthie okay ni mheshimiwa wa maingi asante sana Ndiritu ni ndo akujita ringi
Nĩngenaga mũno wanjĩta gũkũ. Na ũmũthĩ tũna Michael Jenga, my first time gũkora Michael gũkũ. Ngoragwo ndĩritũ. Nyambe ndume ngeithi cia, ndĩmũretere ngeithi cia andũ ma Mwea, tũratindĩra na mũira. Mwakeithio nĩ andũ ma Kathigiriri, andũ ma Kĩriko, andũ ma Nyamindi, andũ ma Kangondo, andũ ma Kĩmbĩmbĩ, andũ ma Kariĩ, andũ ma Kĩanĩka, tũratindire kũu. Ndĩratindire kũu ndĩnamo. Na tondũ nĩ maramenya nĩ ndĩroke Inoro, manjĩrire njũke ngeithio ndĩrito ihũra mũno na Michael Jenga, na nĩ mũthikagĩrĩrio mũno, especially nĩ andũ ma Kĩrĩnyaga na andũ ma Mwea. Na njoe kanya gaka nyambe ndume pole ciakwa ko father murata wakwa mũno wetagwo Father Enos nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mami wao. Father Enos, tuko pamoja sana na nitũgũkũnyitĩrĩra na maboya. Jenga no akĩigua maũndũ ũrĩa makĩhana. Na nĩ no tũkaria mũthenya ũmwe ũhoro wĩgiĩ unga. Kwĩna kĩgomano kĩrathiĩ na mbere. Kwĩna kĩgomano kũrĩa New York. No tũkaria ũhoro wĩgiĩ kĩgomano ona ũguo wagweta kũrĩa China kũrĩa mũthenya ũmwe tũgwetha. Anyway, tũkĩrĩ na atongoria haha na kaũndũ kamwe ito Jenga kana hiro kĩambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. He kaũndũ tũhete assignment mheshimiwa hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga kana NGCDF kana ĩrĩa ũkuoĩ twatigire anga nĩ yathitwo rĩu rĩ status ya NGCDF kĩndũ last week nĩ kwarĩ na ruling yaumire high court ikiuga stop tondũ tũgĩte nĩ tũrenda nĩ tũrenda gwĩkĩra watho wa NGCDF gatiba-inĩ nĩketha itigage gũkĩrĩrwo nĩ andũ o mũndũ akira akamĩũkĩrĩra akuga nĩ unconstitutional kana ĩtiagĩrĩire kana mbeca ici ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩtwarwo kaunti maũndũ ta macio. Rĩu tũtabunge nĩ tũgĩte nĩ tũrenda kũmĩkĩra gatiba-inĩ nĩ ũndũ wa gũkiua all those things. Rĩu ko high court ruling ĩrũmire last week the other week ĩrauga tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo, tũtiagĩrĩirwo nĩ present amendment hiyo ko president for assent ginya cira ũcio ũthikĩrĩrio no tuĩke determined. No cira ũcio rĩ ruling hiyo rĩ ĩtiraragĩria object ya amendment. Ĩtĩraugaga amendment nĩ njũru kana nĩ njega. Ĩraugaga tũtikambe gũtwara amendment ko president tondũ ta rĩu rĩ twamĩruta bunge national parliament twamĩtwarire senate nĩketha after senate rĩ tumioe tumitware ko president mabitukia senate mabitukia ri tumitware ko president ituike assented nikethe tuike watho. Riu ruling hiyo irugire tutiagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ nĩ gũtwara bill yo ko president until cira ũcio wambia ũthikĩrĩrio no tuike determined. Andũ matikavĩtanithie koguo andũ igoti rĩtĩnauga atĩ nĩ rĩarega amendment rĩrugire rĩamba rĩa stop amendment gũtwarwo ko president gũtuĩka assented to ginya cira wambia ũthikĩrĩrio. Rĩu tũrakĩhope kana tũravoya cira ũcio ũthikĩrĩrio na ivenya tondũ andũ ma Kenya nĩ njũĩ nĩ manyoteire NGCDF na nĩ njũĩ according to public participation ĩrĩa twarĩ nayo andũ ma Kenya nĩ maririe na makĩaria na kayũ kanene makiuga NGCDF nĩ agĩrĩirwo nĩ ĩkĩrwo gatiba-inĩ na ĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩvutio nĩ anybody. Tondũ Jenga ũngĩthiĩ throughout this country development irio kuona visible cikoragwo cia NGCDF. Ciana irio kuona cirathiĩ thukuru nĩ basari cia NGCDF. No mũtiragirio na kũgaya aiko mwena resources icio. Ndagĩka ĩno tũtiragirio no tũgĩkinya kĩrĩa junior next year tũngĩkorwo tũtekĩrĩte kĩrĩa kũngĩkorwo gũte ũndũ ũngĩ wonekete NGCDF no ĩthire tondũ yarĩ na sunset clause. Nĩ kĩrĩa nĩ igoti ũrĩa rĩatuĩte ndũĩ nĩ gũcokia twacokirie cira riko. Fanya mambo yo akiri ta wĩriganĩrie Dagoretti gatagatĩ-inĩ ka mbeca cia county na cia NGCDF nĩ irĩkũ ibatiĩ gwĩkĩrwo tondũ kwĩna andũ nao marauga ona ici cia NGCDF nĩ cionganĩrĩrio na cia county angĩ makauga atĩ ona tũrenda county ici nĩ ithire angĩ makauga nginya na wodi anga ithire. Mbere nene rĩ NGCDF nĩ kĩonereria kĩa bad leadership tondũ arĩrĩ
niĩ nĩ niĩ ndanegenete mũno o gũkũ kwa Royal Media. Ndarĩ wa mbere kuga MCA na bursary, MP na bursary, governor na bursary, senator. That was me. Na ngenegena mũno. Na mathabu mekwo bunge on the 23rd of August 2024. Speaker wa National Assembly nĩ arĩrĩirie kaũndũ fanya mambo araugaga. Akiuga rĩu rĩ ũhoro wa bursary nĩ warĩrĩrio. Na akiuga nĩguo magũthondeka kamĩtĩ ya kwarĩrĩria. Kamĩtĩ ĩyo ĩrathondekirwo 30th of April 2025 na marathura Junet Mohammed akorwo the chairperson, and in fact ngwĩciria na Jane Kargiri is one of the members a kamĩtĩ ĩyo ku discuss ke turacokire kuona Kenya yoyaga bilioni 104 nicio ikoragwo cithiĩte tũnyamũ-inĩ twa wana twĩtagwo bursary, MCA na bursary, MP na bursary, governor na bursary, women rep na bursary. No mbeca iria turatwara free kiria school capitation ya primary na secondary o abunge aya makavote 27 billion. Mbeca iria iratumwo cigeke capitation ya macukuru ri is 4 times less ya mbeca iria cirathie NGCDF. Cirathie horo wa bursary. Uguo ũrimũ ũyũ wa bursary ũngĩamba weherere mbeca ici nĩ ciganĩte gũthomithia ciana citũ mĩaka ĩna. So handũ ha manegene maya mũnatinda mũkiuga ma NGCDF ri ke tutangioya mbeca ici ciagĩrĩire tutume macukuru tondu roko kanengera mũmbunge mbeca cheki taru gwitũ ndagũrĩti ri ũngĩheana bursary 3,000 ri o mũndũ mũhe mbeca ri the check processing fee per check ikoragwo ciringi 120. Taru ũngĩheo cheki vengi ũthi gũkũrenge ciringi 120 check processing. Waheana cheki 3,000 ri Kenya loses tuge cheki 5,000 tau ni maheanaga 5,000 people kegwa mũmbunge etire andũ 5,000 amahe mũndũ cheki. Waheana cheki 5,000 ri times 120 Kenya loses 600,000 in one constituency check processing fee. 600,000 cigethomithia ciana cigana. So watara 300 constituencies kana 290 constituencies mbeca irahũthĩrwo na maũndũ maya ma NGCDF ukona atiriri he mbeca nyingĩ mũno cia mũingĩ ciũraga. Mũmbunge irake ni legislation niĩ ingĩenda korwo no kũhotekeke njũkĩre ndagũrĩtie atiriri tũrathire mbunge tũrahĩtũkia watho ũrandunya hinya wa gũka kũheaga andũ tũceki kũmavanga kũu tathĩni ũkamavanga monekage atĩ rĩu we wĩ gakai kanini kũu ũhoro ũcio thire mbeca ici itumwo macukuru directly nĩ thirikari keri. NGCDF yathire kĩheo mandate ya nginya security. Bunge ĩno rĩ tau nĩ ndĩronire mararokeire terere National Police ĩraheirwo bilioni 125. Mucoke mũke mũnengere mũmbunge mbeca ake police station. Kaya bunge ya mako marĩte kĩrũcinĩ ũkĩre ũhĩtũkie bilioni 125 bunge ici nĩ cia bunge. Muge ici nĩ cia National Police Service. Na mũtineciria atĩ National Police Service no ende gwaka police station. Nĩguo we ũke we mũmbunge harĩa ndagũrĩti wake police station yandĩkwo built by Fanya Mambo NGCDF. Aca nĩ tũrege ũhoro ũyũ. Nĩ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ mũmbunge korwo no marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Thigari nĩ make police station ciao. Aya mũgoka kuga atĩ nĩ mũraka irathi nĩkĩ? Mũraka irathi nĩkĩ na Ministry of Education ĩraheo bilioni 600 by the same parliament. Mũtingĩikara mwĩyũria atĩrĩrĩ what can we do nĩguo ciana citũ tũkeyũria nĩ cigana iraciarwo nĩ cigana iraingĩra primary. How can we make sure atĩ Ministry ya Education nĩ ĩragona korwo empowered gũkorwo na irathi njiganu. No ti kugaga atĩ rĩu mũmbunge nĩ atuĩkaga kai kanini nĩguo athurwo rĩngĩ njũkage nyandĩke hau fanya ko mũgathura nĩ ũndũ wa kũmwakagĩra irathi rĩ. We have set the standard too low. Niĩ ndĩrenda mũthure nĩguo kana kaũndũ kerũ reke ngwĩre sorry a monkey can build a classroom. Ũngĩonia no gũre kĩrathi gĩakagwo no gĩake. Leadership ndĩagĩrĩirwo gũkorwo that low atĩ mũndũ ũrĩa ũgeretie mũno Kenya ĩno nĩ irathi akĩte no tangĩaka kĩrathi. Nĩ tũkinye handũ twanjie kũrie we expect more from leadership. Kaũndũ gatarĩ ga kawaida. No ti kuga nĩ twakaira. But is it isn't it wera wa mũmbunge kũrehe the trickle down effect? Nĩguo rĩrĩ ona nĩ tweheria ũhoro wa bursary. Nĩtũke waki ũcio wa irathi nĩtũke maũndũ development ici ingĩ. Ti wĩra wa mũmbunge ku make sure atĩ trickle down effect nĩ iguo ona agĩthia legislative na maũndũ marĩa mangĩ. That is an executive function. Wira wa mũmbunge rĩ matatũ ndori ugo tondũ arĩrĩ twanakorwo ho NGCDF itarĩ kuo na tũkona ũrĩa ciana cikarĩte na tũkona ũrĩa mathukuru macio maikarĩte na ũrĩa kũndũ kũu gũikarĩte then moka rĩu nĩ tũkuona blocks igana ona onogo nĩ irathi 5 you know
tondu hindi ya ithuithu tugithoma ni twathoma kirathi kia harambe kiria soso na mami makuaga mahiga na ciondo. Then when we say tweheredie mubunge uyu uhoro wa ukorwo ni aka kirathi kimwe igiri adara kandi ko ciana ciao irathomera ndoro-ini nĩ rĩrĩ na nĩho nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngwĩre mabũrũri marĩa monaga mena irathi rĩ ciakirwo nĩ NGCDF ona Rwanda ona UK ona Germany ona kũrĩa kũngĩ wĩra wa mũmbunge wa mbere nĩ representation wa kerĩ nĩ legislation na wa gatatũ nĩ oversight wagĩrwo gũteng'eria ruto ũcio nginya igue wega mũtu akaigua haha hena mũmbunge ũrandwara ihenya tondũ irathi itirakwo gũtirĩ hĩndĩ mũngĩũka mũallocate State House budget ya 12 billion mũcoke mũke muge atĩ ma MP nĩ marakena tondũ nĩ maraheo 100 million nĩ make irathi no mũhaka twanjie gwĩkĩra common sense harĩa hagĩrĩire kuga aca mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere marĩa mothe wona mathiĩte na mbere mũmwĩriragĩria US na Germany mũtinda mũgetha visa cia gũthiĩ kwao matirĩ CDF na irathi ciao itiakirwo na CDF ni accountability mechanism ya kuga mbeca cia mũingĩ nĩ irarutirwo ciroka kĩgĩna cia 4 trillion tuikare ta mbunge mbeca ici igaywo na tucoke turikie twike oversight tugeta Ministry of Education tukamwita mwaheirwo mbeca mwake irathi 1,000 Kenya ng'ima ciha na ikoitire hori agatwarwo akohwo mbunge wĩra wao ti gũka gwaka irathi mbunge wĩra wake nĩ gũtigĩra atĩ mbeca cia mũingĩ to the last coin uratwarithia president nginya akaigua wega mũno wega ũrĩa wĩho nĩ atĩ mheshimiwa wĩ haha ta tuhe wega na ũru wa NGCDF. Obviously ngĩthikĩrĩria fanya mambo mũrata wakwa hava ndanathoma na basarĩ na ve kĩndũ kĩrĩa mũrakarĩtie ndiũĩ kana nĩ wa Dagoretti South kana nĩ North no ngwĩciria nĩ mũrakarie nĩ mũjumbe wake nyambe ndĩmwĩre oro rĩu ithuothe tũtibuanaine okorwo mũrakarie nĩ mũmbunge waku moya matirakarĩtio nĩ mũmbunge wao ũthiĩ ũikare thĩ na mũmbunge waku ũmũve mawoni maku kana ũrũgame gĩtĩ kĩu ove andũ ma Dagoretti South mawoni maku mũcemanie 2027 no gũka kũbaũkanize NGCDF kuga ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkwo na nĩ tũrarĩ na public participation mũthenya ũngĩ na 99.9% ma Kenya mogire NGCDF gĩtikabutio na kĩfanya mambo wa bara gũtwĩra atĩ CDF angetwarwo nako arenda gũtwĩra nĩwe warĩ 0.001 no nĩ gũgĩtuĩkaga atĩrĩrĩ majority have their way minority have their say ũyũ nĩ minority andũ ma Kenya nĩ marenda NGCDF ĩtikabutio na ikari o ũguo ikarĩte okorwo ndũrakĩrwo kĩrathi gwitũ nĩ tũrakĩ irathi okorwo ndũrenda irathi ciako nondu andũ ma Dagoretti makoragwo na mbeca nyingĩ no meyakĩre irathi gũkũ ndũ kũngĩ aciari matena mbeca cia gwaka irathi tigana na NGCDF twĩre atĩrĩrĩ na njũĩ fanya mambo no arĩa twĩra tarĩu ithuĩ harĩ andũ arĩa mendete mũbira tarĩu njenga ndirĩ ndahota kũreconcile nĩkĩ andũ njiguaga makĩnegena ũtukũ no nderagwo nĩ referee atĩ ndingĩ understand tondũ wa mwago wa kuona mũndũ wa kĩbungu tarĩu nyonaga rũcinĩ na twamerire kũrĩa Inoro mahingũre WhatsApp yao andũ arĩa mendete mũbira tũrĩa mĩtwe na Kamau kũgũtha kwa mũbira wa tũtiũĩ ta twĩre atĩrĩrĩ Mary nĩkĩ kĩa informire bata wa mũthuri wetagwo Mũriũki wa Karwe kũrehe horo ĩgiĩ NGCDF na nĩ kũririkana kwa inene mũno Njenga hĩndĩ ĩno Matiang'i aiga macukuru ũrĩa kwenda mamwe maketwo nĩ aciari aitũ na kĩũria kĩmwe kĩoragio nĩ atĩrĩrĩ nũya mang'wa mĩtua bũrũri aciari a Kiambu magĩciara ciana rĩ ana kũrĩa Garba tũrĩtwo maciaraga magakwĩyakĩra macukuru mao atĩ kĩrĩa wakoraga atĩ ita kũndũ ta Endracha High School wakoraga kwĩna ciana cia thirikari na ciana cia harambe aciari o ene makĩyakĩra Mary guokire kũreplace effort ya aciari wathire atĩrĩrĩ Mheshimiwa Karwe nĩgetha oke na kĩrĩa nĩgetha oke na mbeca cia NGCDF nĩ arorete akona mbeca cirokũrĩa igũrũ Ministry of Education ciothe ciakoragwo barĩ igũrũ na itiakinyagĩra mũndũ matũũrĩ-inĩ mwena-inĩ wa gĩthomo
atumia na athuri na atumia parents maturaga metungumanagia niketha make irathi ukigagua nginya tukithoma ni gwakoragwo na mbeca cia mwako mukithoma ndio kana ni gwakoragwo na mbeca cietagwo cia mwako atumia makegiginyanagia muno no konaga mundu ndarabota nginya kuriba 100 shillings akiona makegieka muno niguo a propose gukorwo na NGCDF niketha mbeca cia NGCDF cigokaga guteithia muciari wokuthi na kumwakira irathi kumube basari na kumuteithiriria na mathina maria megie kithomo kogu ongirora ri siti akinyaga riu ucoketio kuga ati ucokie mbeca national government na kuri iguru ri na capitation ni iki mureterera mieri gana itirakinya ucoke uge nginya NGCDF no amecokia ati kuri iguru mere tajira atiriri kuria gwa kumwea ri assume NGCDF ni ehera niki kingicenjia tugeterere whether kana ni gutwara kundu kungi tugeterere ni ciehera mere nda ukorwo na NGCDF impact ya mwea igikoehana impact igikorwo enene ati guciana stangithie thukuru tondu NGCDF ni evera ati ko irathi bursaries ikoragwo na impact iria utari wona we ko ciana stangithie thukuru ko thukuru stangikorwo sina abolition blocks tondu gutina NGCDF ko irathi tariu ni joy ngingira cukuru wa Gorodi ndakorire ciana ikithomera rungu wa miti believe it or not in this day and age 2022 ciana ikithomera rungu wa miti ta nyoni gutene irathi nuonire kire nuonire ndire nacio ava no ningugutumira nuonire kire nuonire ndonete ni mwa highlightete ciana cikithomera ona murakiretete tharaka ni kumuraretete irathi cia muthembo irathi teicio cia ndoro iona kuu ni muraretete guku media-ini na cingi cia mabati iria ndakorire woka kithiro kana woka rububo runene ukona ni cia boro ciothe ni cia thie na rububo that leaves those children sikithomera rungu wa miti it is that bad na ni ndiruga undu wa kubinyirikite basari iria ndirabeanite papason taru ndiravete thukuru ciothe ndiracivete 3,000 o mwana na 3,000 this is secondary school ya iyo ni kulivira mwana disco tamu ekwongererwo 500 kana 1,000 tamu imwe ikorwo ni aliviro oko ni boda ndiramathiaga 5,000 o mwana oko ni university ndiramathiaga 7,000 o mwana you not believe it besecio citeithagiriria kundu kunene utari uwi fanya mambo teke tucokio hari we tari ungirota national school ta na gwire kiria constituencies stibuaneine go constituencies ta cia kwanyu maikona cia kwa fanya mambo sikoragwo ithiete na mbere muno tondu aria mari kuri ni marute kuyura marutete kana gukoragwo sikiria constituency sikoragwo na mavinya gukira constituencies ingi ungirora ta gwitu ni wona Mwea ukoragwo na wodi 8 na Mwea watuire kundu gutari kindu nginya riria kwambiririe gukurugio mucere na ngure mucere ukuragio 23% of Mwea guku kungi gukoragwo go semi arid kumo hende ya riri kumo hende ya mururi wetagwo Alfred ndio ndio ngemamenya Alfred ndio wa 1997 na gioka nginya 2000 ni twamutakiririre mbe ni kuririkana 1997 ngociria NGCDF yoka hende no hende yetagwo CDF video yetagwo CDF ukiruta tagu hende ya muthuri ucio yetagwo Alfred Nderi tuli nginya rire urokire kuingira ri ungirora ri kwina wira muritiku itondo every 5 years marahayagwo mbeca cia CDF itanatuika ninge ni NGCDF kuna kawira gekuo tondu nimo makiambiriirie gwaka irathi icio tukiuma cia ndoro tu magikinyia vau ndirakorereire okay no tuciothe because Mwea is big okay fanya mambo tatu iria atiriri tondu nyambiriria hende ya Karweri ungirora ri utari mean gutiri undu wikikite Dagoretti South ni hari undu ngenda kuga na ngwiciria hau niho tutaiguanagira na muikia wa kura wa mbere gwitu Dagoretti South andu mena mathina na gwitu Dagoretti South andu titonga ni meoha mucivinda makeyuma niguo mateithie ciana ciao
no nĩ harĩ ũndũ ngwenda ũnyitĩke. Thirikari ĩno yoka yatũma gĩthomo kĩgĩe goro rĩ, cukuru ici nĩ cia thirikari rĩ, yacoka yahe mũmbunge mbeca oke arĩhe school fees, ndũkuona hena ũrimũ hau. Nĩ thirikari harĩa hagũrwo hekwo nĩ atĩrĩrĩ, twagũrwo twĩke atĩrĩrĩ, onafanya baba nĩ arora nĩ thirikari ĩrĩkũ ndĩrenda gũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, cukuru ici nĩ cia kuma thirikari. CDF yambĩrĩria rĩ, twa inventory na thirikari ĩno yambĩrĩrio ĩfanya mambo tũkarizoni atĩrĩrĩ, ta NGCDF ĩrokire na Ruto. Ndirauga ĩrokire na Ruto, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, there was a failure ya thinking bunge. Nĩ harĩ na shortage ya meciria. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, mĩaka ĩyo yothe miaka kumari mĩaka ĩyo yothe gĩtũmi nĩ rĩrĩ, ndabũri ũkiwa karwe harĩ na failure ya thinking tondũ wa rĩrĩ, twarie ma kĩrĩa gĩatũma thirikari ĩtũme gĩthomo gĩkorwo kĩna goro high school rĩ, ĩcoke he mũmbunge mbeca cia CDF akarĩhe rĩ, ke thirikari ĩtangiuga gĩthomo nĩ free, tondũ mbeca ici cirauma mũhuko wa thirikari igacoka ceki ĩno ĩrandĩkwo ĩratwarwo cukuru yao ya thirikari. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mweherie CDF ici, mweherie basari ici mũreheria, gĩthomo gĩkĩ no mwaka gĩkorwo gĩ free from government. Thirikari ĩheane gĩthomo free, nĩguo rĩrĩ niĩ ta mũmbunge rĩ, ndige gũtuĩkaga kai kanini gũkaga kũgaĩra andũ ceki, tondũ ceki ĩno ũrahe we wĩ thirikari, mbeca cia thirikari, ndwarĩre cukuru ya thirikari ĩthomithie mwana. Nũranyitwo ndagĩria gũkwĩra ke thirikari ĩtangĩka atĩrĩrĩ, tondũ mbeca ici ciracoka kũrĩo tondũ cukuru ici nĩ ciao rĩ, meherie school fees ĩno, tondũ meheria school fees ĩno rĩ, then the need for the bursary is gone. Ndĩrakwĩra bũrũri ũyũ nĩ ũteaga mbeca nyingĩ mũno. Angĩkorwo tarĩu nĩ arakwĩra nĩ aheana ceki 5,000 rĩ, o gaceki check processing fee nĩ ciringi 120. Constituency yake 600,000 nĩ ciorĩra, constituency 6 million nĩ ciorĩra check processing fee. Korwo thirikari ĩno nĩ yamĩkire sure allow me ndĩmwĩre ũrĩa twĩkaga ceki, no mũhaka ceki cirĩ cia 3,000 rĩ, nyandĩkagĩra twandĩkagĩra cukuru, the school has to take it to the bank of children ciothe cigakorwo nĩ ceki maheagwo gaceki gwitũ, o mwana aheagwo ceki yake o mũciĩ. Mathĩna maya maroneka ta me personal, ti personal, nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ tũrĩkanĩre andũ aitũ atĩ nĩ ũru mũno, na nĩ ndĩrauga mahĩtia nĩ manyua bunge, no nĩ ũru mũno harĩ thirikari gũtua gĩthomo gĩtuĩke nĩ expensive, gĩtirakotwo kũ affordeka nĩ Mũkenya, ĩgacoka thirikari ĩyo ĩkamaikĩria abunge mathi mamũhe tũceki nĩguo mahote gũthoma. This government yagĩrĩirwo kũmenya cukuru ici nĩ ciao. Ũhe mwana ũmwĩre bill yaku nĩ 20,000 ya school fees angĩkorwo mwana e boarding, ũcoke ũmwĩre nĩguo one 20,000 thiĩ kwĩ mũmbunge waku akũnengere. Na thirikari cukuru ĩno nĩ ya thirikari, ĩretwo national school, ĩretwo extra county school, kege thirikari ĩtangĩ make sure gĩthomo gĩkĩ nĩ affordable. Kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩka tarĩu ningĩ ingĩra bunge rĩ, nĩ kũnegenia thirikari ĩno ndĩmere ĩhĩ scrap school fees. Mbeca ici mũraheanaga ici ciothe mũcokanĩrĩrie itũmwo directly cukuru. Ndake ngwĩre nĩ handũ nĩ kĩrĩa gĩtũmaga njiguĩre andũ a gwitũ tha nĩ rĩrĩ, andũ acio rĩmwe nĩ maigagwo hau na nĩ meyũĩ, mũgaikario the whole day, tũceki tũtũ mũrĩheo riũa rĩgĩthũa hwainĩ, mutinde mukiheo propaganda kumukiragwa maundu matari na njira na reke ngure gutire mucamanio muru ta waciari maikarite metereire basari hindi yo na MP angimwita kiugo kiriku ni mugwitika tondu ni uramenya hwaini wainuko tari na gaceki kau rukira turenda ni gutunya mubunge hinya ucio reke turore gakai kanini ndiri tujitekeria comment on that reke turore NGCDF na meitho ma bururi tutekurura CDF NGCDF na meitho ma Dagoretti South please allow me okwa manyu ni meigaga oguo moya matigagwo kure kungi matigagwo reke tu rore NGCDF with a national outlook not Dagoretti South onodo wakwa munene ni atiriri nwega jamba ya wira ngwire maitwa abui ni aumira gwitu mwe muto maguru agithie Parklands maguru ko tondu kuria ndete to thukuru ndangehotire kuriha mbeca icio ndikana se ngiri 34 na magana matatu anga makirai koguo she walked to Parklands High School aithe kora Mrs Ndege uria wanjoire koguo nie ngithoma ndathoma na kindu gigwitwo bursary na bursary wokire Parklands githoma twari nuthu Goans uhindi na nuthu Africans kogo we bourgeoisie bourgeoisie ni de chile kia othe no ndaigua muthe kwenda Goan bourgeoisie ari ya thukuru gukira mucie no the Duke of Kabeteshire but the thing is mutumia wetagwo Mrs Gishongo arahuruka ohoro
nĩ warĩ class teacher witũ agĩũka akĩũria nĩ andũ igana marenda basari ndũgwĩcia mũngoa nĩ ekuoya guoko igũrũ atĩ nĩ arenda basari agĩũka akĩnjita tondũ nĩ arona nĩ ngĩinũkio nĩ Mr. Barongo ngĩrwo inũka ndũkũingĩra kĩhingo-inĩ kũu niĩ ndathomire na kĩndũ gĩtagwo basari but yarĩ basari mami atathire agĩtenekithio the whole day ũguo mũndũ gwĩtwo fanya mambo arauga hatirĩ handũ ndonire mami atenekithio kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya 9 cia hwainĩ atĩ nĩguo rĩnengerwo gaceki niĩ ndathiĩ kũrĩkia thukuru the only thing ndakorire atĩ nĩ ndekire njũru mũno atĩ nĩ ndathũkirie nĩ ndaunangire anga bika na pipette icio nĩ ndarĩhĩire ciringi anga 600 understand Mheshimiwa ndenda toke haha arari ũhoro wao yes CDF nĩ gĩikare but CDF ikorwo nĩ CDF ona gwitũ kavete Mheshimiwa tiga kwao ndagurĩte arari ũhoro wao ona gwitũ nĩ ukuona kavete nĩ ukuona andũ maraikario thĩ magatenekithio kuma rũcinĩ nginya hwainĩ mũciari ũkwagĩrwo nĩ gũkorwo agĩka kaũndũ kangĩ agĩtuĩra mbũri na maũndũ marĩa mangĩ na ikuru nginya nĩ marumagwo but my question is Mheshimiwa yes tũgwĩka atĩa tũcokie dignity tondũ dignity gĩtĩo kĩa andũ ũrĩa mũngĩka rĩ nĩ kũthura mũndũ ona ũtongoria nĩguo njĩtaga servant leadership thĩinĩ wake na nĩ inyuĩ mũna kura cia gwĩkĩra mũndũ ofici-inĩ mũndũ ũkamũsavaga kana ũkamũtungataga ena respect na humility na ikoragwo every rare ukorwo kiona mũndũ tocio na kũmenya mũndũ tocio tondũ hĩndĩ ya campaign nĩ tũkaga na promotion nyingĩ mũno na tũgoka na mbwembwe nyingĩ mũno na sarakazi nyingĩ mũno rĩu it is difficult kũmenya mũndũ ona servant leadership thĩinĩ wake na mũndũ ona mũndũ rĩu mũkĩthura mũndũ rĩ mũgatuĩragia mũndũ ũyũ rĩ mũmũĩ atĩa areretwo atĩa nĩ mũndũ mũĩ kana no mũndũ woka agwa kũuta kĩrĩa tamba na promotion na sarakazi drama na maũndũ maingĩ na nyĩmbo na maũndũ erori igũrũ mwacoka na irumi na propaganda na fitina na fujo mwoka na mũbe 200 oka mwamũthura mũkaevaluataga no mũrekĩra to a point of leadership tondũ leadership is a calling it is a calling and it is not everybody akoragwo cut for it fanya mambo aragera haha atĩ andũ nĩ atunye gĩtĩo kĩao gwĩ kũndũ matunyĩtwo niĩ ndĩrarega no kũ andũ makoragwo me gĩtĩ-inĩ na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ũngĩenda kũmenya character ya mũndũ rĩ mũve mbeca kana ũmũve power na gĩtĩ kĩu kĩna power kana ũmũve cierĩ nĩ ũkũmenya character ya mũndũ my point na tutanoka kufanya mambo rĩ heka icio kũrĩ icetakarĩrĩ ga processing fee ya cheki gũthiaga atĩa mĩrĩ ithu twandĩkagĩra kĩrĩa tũtiandĩkaga ceki nyingĩ tarĩu okorwo thukuru taguo kwa ciringi cheki 5,000 rĩ ikĩro ciringi 600 twĩkaga atĩrĩrĩ tũkarora ciana iria ci thukuru reke tuge Ndĩritũ high school ina ciana 10 cia Mwea kana ina ciana 20 cia Mwea kana tuge Karoti ina ciana cigana cia Mwea multiply that the number of children na ciana ici na kile na 5,000 ukandika cheki imwe ukandika cheki imwe ukandika so ndwandikaga individualized asa ngandika cheki imwe na twandikagira thukuru gatwara thukuru tugatwara thukuru so ndiandikaga ikandikwo andu makoma gatwara thukuru aya tondu ri bunge ri mubunge ngetunywo NGCDF gutuka kwina andu mangiraga kurugama ite icio nie ndingirega riu tawe ri ingituika rigakorwo kuo tugithii githurano gia 2027 ri we no wetie gite ya nie no njatie gite okay undi nakio kana DCDA tondu ngitie gite giki ri ni ndambite ngarora wira wa mubunge ni uriku ngarora wira wa women rep ni uriku ngarora wa MCA na ngarora wa governor no uyu niguo ndonire ndirenda kuruta tondu ndendaga ku manage resources ici na ni ndendaga gukorwo ngisave andu ma Mwea tondu ni njuni ndimasavaga ndinyivitie muno na ngamasave na agency na gitio teheria NGCDF na weherie bunge representation oversight na kwandĩka mawatho
mundu ni ari maundu nake resources ciake ahuthagira mbeca cia muingĩ resources cia kugaga atirire okay ni nguthomithia ciana kana ndi tu maundu ngwika kurika riu na mushara wako uria ndirona kana maundu mako tane nditumaga muno tondu ni njui mbeca cia muingĩ ciendaga kurangirwo first of all uka make sure stereo ni mundu ona umwe ugacoka ugaciongerera. That is when you feel the effect. Na maundu macio ni njikaga tondu ni njui ni ndetage indo citagwo medical camps na ni njui ni ukunjira ikoragwo ci sponsored ona cia sponsor ndagitari tondu ni egukari ko maundu mangi ma logistics ndagitari ucio no nginya kamurora uri eguka kana uri egwikate uko facilitation ko logistics cingi taru riria ndetage I camps ri ni ngoragwo societe dawa ni ngoragwo ngurite miwani niketha andu makwa mone meitho makorora kiria mone miwani ya kuthoma ngoragwo betwo o madagitari only dawa na miwani cikoragwo ciumite kuniyo na gutu undu tungi twingi njikaga ni tamiri ndi mujumbe wa Mwea gwituma gwitagwo gwituma na guku kungi kuothe nduraga thiururukaga niketha beo maundu matega TV-ini kana maundu outside my scope of work no gwituma nditumaga na mbeca ciakwa teketuthi fanya mambo ketutukeru personal na hani ngoria kiuria tarure assume ndure muthure tuko no ni rugamite maita maigana na ndagorete ritarire ni marathura ni marugire no tareke nguria atiriri gutungatira anduri no nginya uko wi muthure kana riu tungiuga atiriri ndagorete south fanya mabori nene maundu magima ekite tondu kwina mundu turanagia na njanga atiriri kau ni charity horo mite binyara thirikari okire ngigwa ni mahanda mite milioni kana 75 wira wa kugethira ngiona atiriri mite rigure ngucia mite ni yake igora bururi wetafanya mabori ni uri maundu maku uri no horo wotongoria we riu nduri muthure no ni wenda utongoria ona tiga horo igie watho we mundu ta mundu kiumberi tonoke twambire kugeria andu kuga atiriri fanya mabori eno ndu ekite tukamuthima na haria ari space yina na tungimuhe wira ungiri ni tumuge to hau no horo igwa gukirwa atiriri mundu aumiro na kujenga ahe ogitio ona karigwo atiriri akinya karigwo haya u ni gutona ndaroi na ndari atwika wa kugerio undu ono mwe ekite taru tuhitagia ni undu wa riri mbere nene ni tutura twiciragia ati ithui he wira twagirwo kuruta bururi uria wakitwo ina system ciothe ni ngukwira taru gwitu ni marokite makuga ni marenda kuoya na Robi River mambie na hari iguru kavuthi tuke tugitunyagwo 30 meters on every side meter 60 ati mabarie the houses we have afforded wale hora repairia matwakire avoidable houses ni twaregire no horo cio ndarehire thina na ngiteithia nginya tugithii goti-ini na marega kuigua ngirehe Kalonzo Musyoka hau na ngirehe Mathakarua hari akabuthi na tukiaria muno na tukinegena muno na tukiuga tutigwitikira na andu itu ni macokeirio migunda itu ujire korwo family icio no menya mita 30 mundu we gwaku bedroom haria Bũrũri-inĩ aingirite kuma roi na hau umenye migunda ya gwitu ndagurĩtire migunda ya gwitu ni freehold title tukirihagira land rates matwitagia nginya hau roi-inĩ no ni hindi makinya mamenya ni riparian ni marenda gutwitia so wamwe ndu integrity yaku ri what informs mundu raka kuria gutagirire tondu riri kwina kindu gitagwo riparian aketerere itwario tondu ndari gwate kawathi ku defend illegality hatie na illegality migunda ya ndagurĩtire yari freehold title na migunda eno itu matukorire nayo nginya njui citu nio marokire maratukora thirikari eno ri timaguka maitu makorire thirikari ni thirikari yakorire maguka maitu ndagurĩti na yakorire migunda itu ihana uguo na mambia guturihia rates makurihagia nginya title yaku ni rathoma hari ekinyite ithu tutiregete the no more riparian land which was 6 meters ukunjuragia ni atianjekeire andu andagurĩti kira turarega ni ha maroka makuga makuoya mita 30 magacoka ru magatogotia muno magatwira ati marikia kuoya ni magwaka affordable houses tukamoria ici tu affordete ti nyumba muke mutwakire ingi so ni twaregire na Ngai ni atuteithirie korogoco icio ciao ni ciathire andu andagurĩti ni akenu he takataka iraitĩtwo haria Kawangware thoko
na haria hangi hagwitwo Muslim primary ndiraturaga thia ya TV-ini ya mwisho ndirarakarire hakuhi nguthe mwetha TV na ndinenda kugutha ndikana ingatwe no ni turaugire takataka yo itwarwo ha governor itwo murango-ini wa Sakaja itwo hu hake jenine mweri because this was the gate of a primary school Muslim primary takataka 80 to iranunga it was a health hazard iraitagwo no tutirenda kumenya ithu turia tuyatiriri kirori kiria kionganie takataka giite gwa Kenya Power ri kirori kiu no kionganie takataka kiyo gitware kuria yagirire turanegenire TV-ini muthenya ndiraragwo imuguruki na takataka no ndauga nguguruka nginya yume ni reheririo so kiria tureka ni kurira andu aitu tondu maundu maria murenda twikire tutigwika na mbeca citu kirori gia kanjo ikono kioe takataka giite gwa Kenya Power ona kio no kioe takataka keherie Muslim primary so ithuĩ tukiaria maundu maria turaria ri turauga fix this nation wa mwisho ngucoka hau gukwiraga ha CDF ninyu mutananyita gugira kumera atiriri when free primary education existed during Kibaki time githomo kingikorwo gi free ri ya primary ri no vatare kuheana cheki ya basari ungimuhe atware ku taru tuge mwana thiero school fees yaku ni zero angithi gwitia mubunge cheki ya gutwara ku hau ni ho ndenda muone horo uyu naho atithio turia bunge ni ndaingira ngathi kunegenia president na ministry of education na ario the meho ndemere turenda githomo gituike free ya tuika free ni tukione cheki cia basari ri twara guku the idea is to make free primary school of education free na secondary school education free na thirikari eno hoti ucio ni mbeca maraitanga then utumoria atiriri tondu githomo ni free ri cheki cia basari muri twaraga ku that's the whole idea ti basari turahura ni idea ati githomo ni kirarihio na kirarihio mbeca cia bururi igaitangagwo guku na maundu matari na njira so kiria turenda ni riri tigai kuhura CDF na basari hau ti ho turi kiria turauga ni githomo giki if you make it free primary education ta hindi ya Kibaki mwana angioka ingatirwo ki na githomo ni free no you make primary school secondary itirio karwe arehe CDF niguo ndirakwira atiriri arehe CDF arehe CDF ri hindi yo uhoro wa basari cia primary ndwari ku andu maheagwo basari ni ndu wa high school kiria tutathomire na hau niho ndirakwira ni brains ciagire parliament kahinda kau ri kiria tutathomire ni kuyuria atiriri tondu gutire basari iraheanwo primary ri what can we do ni gwitige kuheanwo high school the problem is not basari the problem is that education is expensive so deal with the problem nitaguka ukore mundu wina mahira tondu wina muigua utindage ukiruta mahira na uriutaga mahira mau o mweri no riria ugokorute kamuigua kau mahira ni magathira mweherie school fees ino irarihio ciana citu ituike githomo ni free tuone kana ni muri heanaga cheki cia basari reke tugie atiriri tekaniko toke kuri weri wona ko kihura muno andu aria marembunge ni ti bunge ndarahura no wauga atu no atumira ciugo nditu muno hari andu aria marembunge no ngoda gukuririkania atiri atu acio matithuratwo ni andu so the na ne acio mathia kanzu na ne aria mathuranaga okay ito ndurire jenga gutire mundu withuranaga gutire mundu withuraga andu acio the quality twena othe no parliament fanya mambo ri nendu mathite magatuka subjected na ni na jenga by the way gutuka surprised hihi ona ko katuko twena quality ehanaine tondu andu marathura riri andu aria mahana tawo yukane uguo riu fanya mambo ni hau no ukihura andu aria membunge ri urahura na mathuritwo kana urahura aria mama wathire atiriri tuhe mundu kwi hindi nyoni cia thuranaga ikomire mwe makauga ithu ndathie guthurwo kuongania thure fanya mambo kana ngia guthura fanya mambo ngithura uyu na mundu ina miaka 18 na guthie na iguru wathire atiriri niguo menya hau ha guthurana kwi hindi nyoni cia thuranaga githaka-ini na kwari na nyoni ino nene gwitwo atia kigogo gikiuga ni kirenda guthurwo na tunyoni twa njari na tuone tukiuga ni turenda guthura kanyoni kanja mutino uria wonekire munene ni atiriri hindi ya githurano ri tunyoni twa nja tukiumira tuingi muno gukira magogo riu gwituika atiriri kanyoni kanja niko gathurwo kigogo gitina thu andu makiambia kuga kigogo ni gikiguo na gitingithurwo gitingiona kura no matirenda kwaririria ati tunyoni twa nja twari tuingi turia twokire guikia kura gukira ki magogo riu ri tunyoni twa nja tugithura ki kanyoni kanja riu thitari niguo turenda kuga atiriri thitari woi eko we kanyoni kanja tiga utinda muno utinde kiuga ati ni guthura kanyoni kanja tani ukoria atiriri hari kigogo na kanyoni kanja ari niki kiegega tungika atia so no muhaka tukinye handu turagie rimwe mutinda mukiaria is the same mutinda mukiaria uhoro wa mundu uyu tana thurwo
kana wathuru no mutienda kwaria uhoro wa mundu uri ureka atia urathurana so runo muhaka twaranirie mundu uraikia kura tumure twaguthaitha in the name of God woi ni muratuikirie handu hariku muno ritariri woi kai wegai ututhurire andu ege to kuigereria no hoti wa riri wakwa murania gatagati ni ka riri kafanya mambo against others Fanya mambo aratuita tunyoni twanja no na ndio araruga magitikiriko ndio araruga magitikiriko wewe no kwa rei kidogo araruga magitikya MP ni de kumenyaga ni gitikiriko aruga maga no andu mandagoreti South matikire mamuve gitikiriko aruga maga ndaruga ma MP bere uruga maga kiriko hindi igi ndamberete kuruga ma MCA nyone kana andu ni mathuragwo no nyende gukwira atiriri no ni maregire kwale na yellow fever makirega hasimio makinyitwo ni murimu wa yellow fever no no le temperature iguru ya fanya mambo leke ngure burete kura egwatagia ndwe egwatagia kimera kura cia kutia umoko mundu ungi athurirwo andu mandagoreti makiona mathure mundu ungi egwatagia kiria egwatagia rugo nake wera egwatia ati yellow fever anyway ndakwendera wega no ndikwira nie tuti kiria tuti tunyoni twanja watwita tunyoni twanja na wakithuro andu mandagoreti makuthura ni ugakirete bunge kiria ni ugatwarete brains parliament ugatutina akiri niguo ugana watwita tunyoni twanja no gutikiri uhoro no gukaundu ndirenda kutheria ndenda gukwira first of all utuike practical maundu macio mothe uruga no makoro memega no there is a way of doing it okorogwo niguo reciria ri mundu ambaga goka bunge ukarete motion muka debate muka amend watho mugatua uria murikaga TV ni kana ki tondu ino na no yuke tari incitement no andu ma Kenya ni mogi na ni mararirie public participation maruga NGCDF ni guikara no wacoka wauga ndigwo gita affordable houses wasieta avoidable houses na tondu ni ndona information on affordable houses ri pillars cia affordable houses ona cia ithatu tiana na chairman reke njire a Kenya kira tumagwa ko nyumba na ndimatware go story ya kundu gwetagwo Singapore mundu wetagwo Lee Kuan Yew afocusire first of all na affordable housing na njoke nguthererie ngwire atiriri affordable housing te kindu gioka na President William tondu ni ndirona varia utwarite meitho maku utwarite thirikari ino ya President William Ruto affordable housing yari one of the big four ni uririkanaga ino cietagwo big four ni uririkanaga kindu getagwo Vision 2030 video president the late President Mwai Kibaki affordable housing yari okuo universal health coverage yari okuo isitindo ngeni President Ruto arete he is basically just implementing what others did not implement na leure you needed a bold person to implement these things affordable housing ri first of all era create employment ko our graduates from the TVET andu majua kali tugire atiriri standardize matirisha mirango nikia tugie na kindu gitagwo economies of scale ukonaga jua kali ni mathondeka mirango mingi ya gutwaro kukurakwo affordable housing ko andu mangi mathondekaga tukonji twetagwo atia hedges makathondeka sikathondekwo mass production sigatwarwo kukurendio kurako affordable housing andu mangi makathondeka dirisha standard sikathondekwo mass production sigatwarwo ku affordable housing andu aria marathondeka indo icio ri ni ciana citu ciumite TVET ta yakwa ya Mwea kana gwaku National Polytechnic itago Kavete kana kuria kungi ni wona ni create employment vau that was one of the ideas behind affordable housing tucoke tuge o mwaka tukoragwo na andu maruma gicagi mokite Nairobi kana mathiete the nearest town tumitago rural urban migration ko andu tacio na every year tukoragwo na shortage ya 350 cia nyumba. Now the sad thing is this is a moving target tutekuga ati no mwaka uyu kuna 50,000 shortage ya nyumba ona next year no gugakorwo na shortage ya nyumba. Now that niche, that gap niyo ya informire affordable housing niketha igitanwo into an opportunity kindu kingitweka ki opportunity na gikorwo gigikiwa
an existing problem. That is why urona kuna affordable housing. The end product ni nyumba. Kuna ta 2022 tukingira thirikari ni kana President William agituika kire President William Ruto agituika kire agituika mutongoria wa bururi kwari na 30,000 mortgages na dagikeno gwiciria tu na mortgages sibakuve gukinyia 1 million mortgages. What I mean is ko andu maturaga malivaga nyumba 10,000 na with the affordable neon rent with the affordable housing akalivaga girisi yake 10 na at the end of the day nyubeo egukorwo yake rent to own. So if you can that is what we are looking at. Na kubia dokidu gitagwo dignity. Andu riu takivirari ni urona nyumba iria 11,000 units iria ciakitwo kundu takivira. Ungirora kivira being the biggest slum in the region. Yes. Kana one of the biggest slums in the world. Mundu tocio ni uronire gikeno kirari kuo riria affordable housing cire create ciraronjirwo. Ni wonire gikeno kiari na andu acio. Ati mundu ni ngira nyumba ndonire. Ati mundu ni ngira nyumba aroria kana nyumba ero ni yakwa. Mundu utari etikitie ni akingira nyumba ya ithiga ni arutwo nyumba ya makatoni na ni atwaro nyumba ya ithiga na ni gutuika yake. Endeke mo ni njui heha ndrono kinyia mutu muno fanya no datonya o muheshimiwa kiaria jengari ndiro na university tukatonya thino data datonya economic survey ro igatiriri affordable housing pipeline daishire 54,319 units under construction valued at 122 billion.6 yone stock by economic survey ya na mbere na kauruka mundu ona haje karero ni atiriri ruwa ko we ni huraga biashara ri wethe maheji maheji maragurirwo overseas at but ni maheji Koji na koji heji cia mirago tuko tuchoka no kauruka katondo na muthuri uyu guku aikaraga guku ni katondo no si katondo guku nega Dagoretti South ni kwenda ukitu achoko twire atiriri ni andu igana mena nyumba ku tudukire guku taoni and if you can rent you can own is it kujaka so if you can rent ire mbeca iria urentaga okuri ori we kuri okoragwo ri hihi no utumire mbeca icio kugea na nyumba ona ikoti affordable house hihi no hote kuona horo igi nyumba tuna facilities hihi thino ama bengi mara twina mo. Okay, ndenda twikirie no tugucoka twaririe horo wa IBC ndo ciria voter registration is down na mundu uyu tutindaga tukiaria horo wake muikia wa kura wajikoyo ni tukurania does the Kenyan voter deserve a good leaders muikia wa kura ni atongoria ria macoka guka tondu muikia wa kura aikagia kura rucine rucine uri araikirie kura akenegero certificate yo no ucio nyingi na oi kai no turaria hiria no na ndarutite wira ona muthenya ona umwe then tugakiurania atiriri ni mucakwe tugacenjania na mucakwe unge mweru gitago kimucakwe ukare kimucakwe ati giki kirathandurirwo mbembeira giki nikio kiega ukira kiria kingi nikinyuwa kite mai tugwikatia tumenya ati ni nguniko ruturare kagucenjania guniko na mucakwe kana gucenjania nguniko na mucakwe tugwikatia nyingi tutikaigire kindu gigwitwo euphoria ya tondu ariri wamegweta auga kwa na yellow fever truth be told ne akiriku no ruri tugwikatia tugia atiriri next time utikage na fever eyothe na vile dikira igate kabula ugatiriri fanya mambo ugatiriri atakwa na kanywa juu gegwetaga tu kanyoni kaja na kigogo ati kigogo nikio kiarekirwo atandu makio akanywa juu kanyoni kaja kigogo kiareu Ngatho nyingi muno guthira mbere na guikarania na ithui aingi anyu muno maratutumira SMS rucini ro muthe asanti sana ni tugucithoma ni ndiretikania nafanya mambo NCDF ni nino vio abunge aingi matigethurwo
Nyamweno Egeherio Sugar morning. What the man from Dagoretti South is saying is the truth. When going for the forms, parents have to line up from 3 a.m. and when receiving the check, still you have to line up from 5 a.m. I support him because it's so frustrating to parents. Yes. Bursary is very crucial in the community. Let it not be politicized. James from Embu. Na heo giwama kamuno aigu ate dokanyite ate odogathi kuingira ngoe ciene ate wanyita oingira ngoe ciene ngui yene no egocomoka ikurume tuikerie soke kaida atari konene. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza twini yaku hihinya *811 *380# noririkane inoro niguo mucii wa ini othe. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana. Nĩ mwageithio mũno nĩ Dr. Paul Kibisho mĩtambo-inĩ. Nĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Jagabote onake nĩ akũgeithia mũno
kuria gatundu ajira no arathie na mbere na maundu make ni ciuria turathie na mbere na kurania rucini rwa muthi na ni ciuria ndike gitumi we mwiroreri witu we nwe ugokira rucini tene muno uthie wikie kura kuringana na mathaa maria ugakorwo hetwo ndagika 5 hau ndagika icio 5 nicio ikadetermine kana nicio ikarehe mwerekera wa kuria ugakorwo ugithie miaka ingi 5 no ucio ugakorwo ugicenjania no ria wi nake ugathie gwikia kura ni undu wa marakara kana ugathie gwikia kura tondu ni urenda ugaruruku wa kuria wikaraga kana ni MCA kana ni mundu gwitwo mubunge kana ni maito wa county kana ni governor kana ni senator ono uria mugakorwo mugithura na kana ni president uria mugakorwo mugithura mukamuthura niguo eke ati agwikire atia we wita mundu kiumbe hau uri kiu nikio kiuria kiria twagirwo no ko tukiura IBC ndonia maugite andu riu manjie guthie voter registration mundu ina kivande mundu utari esarie na ire mundu utari wathi kuage yake masivo marauga kwina makiria maivande milioni itaigire uguo itari cio ni enecio thie imwe ivande cianyu tondu it's your democratic right guthie gwikia kura chabaira na jaga o hauto no to kuhatithia ri taru kwanyu ni mugagora mwana kura nyingi 1 point k Korea Kiambu the region ni to ya Kiambu ri 1.2 million 1.4 no 1.4 no ndo ngana maumerire kini makana matandatu so tufatie kuyuria terere ni tukuhuyuka muno gukutukiraga andu moimire no 8.4 million nje ngari itiumirie gwikia kura giki ni makumira ndowe noko andu ti arakaru uria we murakaru ti marakara no nuko nduga atiriri 8.4 million ndareke twari uhoro wa ma ijenga tugwagweta 8.4 ri ni kunani atiriri 7.1 million ala mathurire president Dr. William Samoei Ruto against Odinga 6.9 korwo jenga mundu raugira atiriri mundu renda kuthura ndakaumire ucio no ngetukire president 8.4 na milioni 8 8.4 fanya mambo na ndona we hopeful ugaicheta kuna undu munene andu makaigwa kwenda kuumira yet tuturaga turanagia na jenga atiriri actually ona no Google hau ginya bururi wa Nigeria gucia mari anda ndi kan 39% andu aige jenga wina makiria ma milioni ni cigana riu fanya mambo ru hande kugatiriri kura ici ni gakorwo o gakura kau karero jenga ni gekwo gakihuthira mbia 8.4 million jere mbeca citu itiguo no ndo cimatiumirire tugwika ate gutigirira ati mundu wothe wina kura o kuria gathurana nyakaumira kuvatie uko kwina watho ati aiko wena kura wage kuma hii ni kuvatie kuya na penalty na be nyambe ndihe muheshimiwa hande mwire atiriri nyumba ici cia affordable housing mwaciakire mugunda-ini ya muiki public land na ni mwagiritio ni igoti na mukirwo this is public land mutwire atiriri tondu ihinda ni gakinya na nyumba icio ni gacokerera muingi ungiuka atia mugunda wa muingi woe wake nyumba na mbeca cia muingi ucoke wenderie mundu individual kiundu kiu gitire giathera ati uka mugunda uyu ni wa muingi wake hau na hinya na wake na githuri ucoke uhuthire mbeca cia muingi gwaka ucoke wenderie andu private kira weka ni mugunda wa muingi wenderie andu is an illegality na matienda kwariria keri na meriria atiriri andu a Kenya ti thayo no mahote kwiyakira nyumba ciao make the cost of building materials affordable thimiti mukingira yari ciringi 600 through 850 riria muoka muongerera magoti thimiti ni mucokere murigo niki andu mataraka nyumba ciao ithu tumakire tutirenda gwakirwo nyumba ni inyue make the cost of cement affordable mavati goithia ijuti ni tukuigurira mavati tuyakire maundu maria mangi mothe andu aya mokire the cost of building material cikigia goro muno ciagia goro muno ri andu ni mararemwo ni kwiyakira nyumba mugacoka mugeciria ati Kenya zine ithayo no muhaka makirwo ni thirikari andu itu ni mendete na no mende gwikara kanyumba kega just remove duty on building materials make them affordable andu ni makwiyakira nyumba njuke hau hagithurano so no achoka wadirikania ngukuritia atiriri if you can rent tarugwa kunejeraga no kondo ejeraga jikane kuri kondo ndukatu kuona if you can rent no woni nyumba
forget about the government kwa muhimu hata kwa kule conservative rere andu mari ha rent bia cigana I think niguo ndimwirire atiriri uruona mundu ina thibitari oka ona andu ni maraingiha muno reception ri akanenehia reception ndona chokia kio ni ndira gucokeria hivi kile very basic ni hari kiagira atumangwire uguo ndirakwira uguo ni undu wa riri thina uria wi thibitari yo reception inyihite ni ndagitari matarona andu narua enough nikio andu maingihite reception niwe ugoka kona andu ni maingiha reception gunenehia reception Ona sipi ya joba ya bari ona kuga ate weherio no horo ya affordable housing tondu ndakura ate ni njerete muno kinya kundu gitagwo gatina iti kwako ku ne kadaguriti north okay no south ri niguo ndenda gukwira gitumi ki andu makoro me south. More than 60% of Kenya's manufacturing is in Nairobi. Andu awonaga kibira tani ugathi haha ugere bagathi rucini bathi andu cio titizi makoo magika ona magikuruka uguo maguru na aria wona thikaro tikwandikirwo mandikirwo maluzu ni fair matari the bulk of our manufacturing is in Nairobi. Ithere ure capital city niyo ina manufacturing nikuo GDP iri nikuo kwina national park nikuo maundu mothe mari nie koroda tuika president rucio igiajia a deliberate effort ya ku encourage manufacturing to move outside Nairobi. Tondu taru ure Thika was a good manufacturing city. Some of the factories that were in Thika niciokire Nairobi. Inyu muroka mugeciria mundu wi Nairobi ni nyumba ena bata nayo. Mundu wi na Nairobi ni wirokite gwetha. Korwo wira wi avira bubungo madangire Nairobi go mutingira mwakira nyumba Nairobi. Ni twanjie kugia andu mareciria tumekire bunge. Atiriri andu aitu na ndamuthaitha ndimwinyihiirie. Muraka nyumba Nairobi niki. What these people kire hete andu gwitu ndaguriti South yo ngimona ri. Magoro tene thaa 10 makambia guthie magoro mathiite industrial area mathi gwetha wira na ona ti wira mathia kuruta mathia gwetha wira industrial area makainuka marete ndira ucokia kiuria ndirakwira nja ni huthu tutire maraintaga bia cigana tutirenda andu cio mararent turenda atiriri mundu matikara gwaku no yaraikara niki nikirenda gukuonia gitumi ngwirire atiriri mundu aroraga kiria kirarehe mahira na kiria kirarehe mahira ni muigua andu aya mokite gwetha mawira Nairobi. Let us move manufacturing out of Nairobi deliberately. Okay. Na riria tukanyihia manufacturing ino in Nairobi, uhoro wa gwiciria tu barabatara nyumba Nairobi ni magakuonia na matie na batara nyumba cia Nairobi. Okay. Nyumba cia Nairobi maikaragira thina tondu ni wira mokire gwetha guku. Uguo ni tutigai gukorwo na leadership ereciria mundu uyu ri ndai na nyumba ntumwakire nyumba. Ungimuria niki gikurehete Nairobi no akwire ta makanduta ira plumber. No ru tungianjia gucaria mawira twanjie gushiko make sure we are decentralizing everything. He mundu ungikena kurutaga wira ekwao Mwea tondu kwina opportunities Mwea. Let us multiply opportunities outside of Nairobi. No horo wa gwiciragia ndakora mundu niguo hasara mekaga ndakora mundu aigireire indo ciake kahuiri barui ni harenderia thoko tamaka mutongoria mugima muthure akamugurira huyu barua akamuongerera akamugurira huyu barua akamuongerera ni wakarire fanya baba na woka kurora ri ni kuigwa ona ni wakaruke mudhuru ni arega koko mudhuru arega ucokia kiuria giakwa tu na njenga turia ndacokia ni arega ucokia to ndakuria tiriri okay tukimuheria town ndamuria ati aiko no rent ri itikuri harent rent itikukombora nyumba katiku gukombora nyumba andu gukujenga guti mundu takomborete ugakinya kugia handu uraroka andu makomborete magathukame ni ndoria tiriri aikono no rent nyumba no uni nyumba nini kiu nikio kire gucokia na dikoraje ni uhoro ona affordable housing tondu ciari kugi ona boy wake by the way ni akire civil servant nyumba njega muno guku ndio kane we very good nyumba cia 3 bedroom cia kora muno guku mudu ndeko rakoro kagena thina if you can rent no uni nyumba goku kwina thina wa nyumba nogo nego gwendaga kiria ugo nego gwendaga kuga na nogo ngugite mbere ati mureta ko kinuthie no nyambe ndimo inform ati tigukira thirikari irokirire ireciria imwakire nyumba. It is informed by numbers. Information ikoragwo ikibuthirwo ya ku make decisions na nikitwikaga kindu gitagwo statistics okono wekire statistics university niketha ukamenyaga o mwaka ri bũrũri-inĩ ri ni andu meigana maruma gicagi
mathiete tauni iria ivakuvi na ndio itagwo rural urban immigration. Yes. Ni meigana na ni gwirire makoragwo 50,000 tondu those numbers are there kana something like that. Riu thirikari yarora statistics icio ri and numbers don't lie. Ekuga cure to this not wakire affordable houses igacoke karora graduates iria ciruma TVET ri ni cigana turaruta pharmacy cigana TVET ya Mwea ya Kavete ya kuria kungi ni andu meigana riu ugacoka ka match that the number of people the number of TVET graduates oka match na available opportunities which are being found in affordable housing. Okay. Na opportunities ni cia kuthondeka mirango ni cia kuthondeka matirisa ni cia kuthondeka tukonji ni indo iria cinindagwo kana ciendekaga niketha wake nyumba ni uranyita uguo nguria tu na wendo muingi iyo natwa tondu niketha wikete niketha urakaro icio tondu jenga gucia tukumwita muthenya ungi uhoro wa nyumba tondu na mathaa maitu ni meguthira twarania tiriri no nona umite kundu andu maravota kwiyakira nyumba acio matikoboraga nyumba ni kwiyakira meya no andu aria maingi tuko twacera constituency andu aria maingi ni gukombora makomboraga nyumba na ni juu yaku ni ya gukombora yakwa ni oyo na oyo ni landlord. Okay. Uli. Oh, ni landlord. Several and various. O katare itanga ire ikire. Ona no adagoleti. Aterere. Riu no wega mwathani kiu mauga itari uwe. Tuuria very basic ate 8.4 million mateumirire gwikia ku andu agima ti ciana gugekwo register igathambio jenga yothe igathambio igathera ugakora ta kwanyu mukiuga muri aingi 1.2 ugakora na ndongiri magana matandatu wathi kura ukerwa nga muranga ngiri nga magana ugakora ni nuthu ngiri magana matatu wathi kura mwena wa Naikuru ugakora ni andu milioni imwe agana makomera kindu ngiri magana matandatu we kana hau kindu ngiri magana mana ciothe ukaigwa ndukirote guko kura milioni 10 ireko 8.4 million njengari atu makarega kumera wikia kura no cio kwa kwa terere no magambiriria ningi maranega na makiria there was a reason no foro una kieva muno ono ngimera na tondu wega riu thiko ici ri ona cha GPT njengo ngitonya hare ni gukuonia kuma 1997 to kura ndumarekia mathina mothe ta mari mariu ono toke hindi ya nyayo ukore terere kura iria cioetwo ri percentage nini muno ni yumagira no kwina andu mataumagira ndageria kuyuria terere uria kuri muto no thura uite ithano ri ndagithuraga andu aria njengare andu akiambu no kamagathura andu anyire ite ithano kia gitegia president ugakora maranegenio ningi ni andu acio atano mathura miri we wanarugama mwenya fanya mambo andu 8.4 ni aya mataumagira ni no gwire you see number 1 a candidate has to inspire hope we candidate urugamaga ono kenda gwikia kura ri wa maroro othe ukona ndathi no ririkana hena candidate ya tandatu baroti nigo ndenda kuga na nikio wonaga ona kwi andu mathia magaikia makaga gwikia president tondu marora hari iguru matirona hope so 2027 ni turahoya Ngai gukaumira andu maratuma andu taria uhuru rumire ginya andu ni marutaga andu arwaru thibitari this conversation is not about the president. No, I'm not saying it is about elections. Let us not trivialize it. Number 2, kwina andu mataikagia kura Kenya tondu maugaga you know arenda guthie polling station na gakari gake na arona ni is not group of schools tidia kihianiriwa andu acio makoragwo na kanyamu getagwo pay slip na ni gatuma makoro mena mwiyambarario munene muno ruga pay slip kau ni gekitwo kindu gitagwo raiding uguo mena bata muno na gwikia kura na nikio ndirakwira andu mundu wothe wi kindu gitagwo pay slip is a candidate for this election
tondu acio ne ambere ne amareiguaga me middle class mareiguaga matirona gatagithurano kime affectaga. In fact ona nominations maugaga ni ciao maugaga ni cia mikora na andu aria meciragia ti andu ega ati nio mathia nominations. In fact maugaga ati ni goons na ngamera ye nomination is important tondu ni determinaga niki no gutuika mubunge wanyu. I am telling you 2027 na to 2027 urore nginya by election ici iroka andu acio meitaga middle class meugaga my car andu acio meitaga andu a pay slip for the first time they will offer themselves and they will vote. Kara ndo igan aterere reke tutuika logical nawe 5%. Are you saying 8.4 million ni andu wadeke 5 million ni a pay slips 5 point I don't think so 5 million ni a pay slips yes in fact pay slip yo dorie shana ngikinyira hau kikindo milioni 3 ni milioni 3 hau no hosha ekenagira hau na nguno kugaterere tondu ni ndirona tari guo tondu refanya mambo 8.4 million ni andu igana andike no tu ugaterere wetha ka we mwandike ka nduri mwandike ri no nigua taruge we tuge we mwandike we na pay slip no gacokageria ngai ngatho nigua nawe na mutumia no atongikiuga half of them are married no ani kuma 3 million makinya 4.5 tondu mundu ni agithia akaria na mundu wake mucia kamwira uria kohana so ni makinya 4.5 but ona kejoka no ngirora ri wa mwega ta wa muru ri all these characters they are there tukire nguo mucara tuna jenga utiyete ati marokire ira ni ndiare ho they were there we utagetagia gitiki tondu ri jeka kwira andu marenda riri kwira andu marenda kwiraciria na horo apesiri yet ithu tware nguo tugekaya matwiroreire you remember to president Sagana riu muri kiuria kiu tukimuria munene riu ri maturerwo ni HR kuria twerekeire rwa 3% na niguo kwa happen kugo debate gwiciria ya andu apesiri pujenga ikario neo ndigucie ka moderate ne andu ange no hera kire kitu ndenda kugatirira kiuria ni haya mataumagira gwikia kura andu aya matumagira gwikia kura ri ona reke nyambiririe no ria mwagireirwo ni guteithia tondu thina uyu ni witu ithuothe tondu mundu arega gwika ati kwiyumiria gwikia kura ri ni kuga athura mundu uria atekwendaga mutongorie si ndio ugutongorio ni mundu uria atekwendaga tondu ndonumira kuthura mundu uria urenda reke tugie atiriri inyue andu ma media na andu ma kanitha na andu mothe aria mena kiria aria maramenya importance kana bata wa kuthurana ekei tuthie tuki educateaga andu aria mataramenya civic education nikera makamenya bata wa kuthurana na mundu uria magirirwo ni gukorwo makithurana tani ni ndruga atiriri we need to change we need to change politics of this country nikera tugakoragwo tubuana developed countries ta bũrũri ta America kana kuria mabũrũri makurite tuka discussaga issues ti ati mundu oka kimuvumo kimwe enyitereire igoti ria mundu atiri ire tugwitagwo yellow fever ni fanya mambo ukenyitirira igoti ria mundu ukathurwo tondu no enyitirira igoti riu reke tucenjie siasa cia bũrũri uyu tuga discussaga issues not who you are following not the party ukathuraga mundu tondu oko ni kumucokia ramucokia ni akwiriire giki na nieka ukathie go scorecard ukugatiriri ukingira giti gikiri tugikubewira iri watwirite ni ugeka this ABCD ukite meigana na tondu ni momena scorecard ri makathie makimakaga mundu akinyia 50% ri iyo na ugika kiria 40% ni ya pass mark university wa be less than 40 una supplementary o mundu atagukinyia 40% ri ndureke abe atake a back seat ri tugerie mundu ungi riu ni magirirwo ni kweducate na ndo mingi reke gwire matiui bata wa kuthurana na matiui ati ni magirirwo ni gukorwo makieyumiria mathie makathurana matiui what happens after kuthurana nikio wonaga andu mokaga meinete nyimbo meinete dasi me iguru wa marori magoka na euphoria no kona makithurwo na wira wao no agutindaga makina nyimbo no hena kwasi wasi kanini ndu wa nyimbo tugitiri hari ni guikiria twari na riri twari na 22 jenga 02532 million acho ni ondo wa registered how many 22 million 22 twigire fanya mambo yo na atukire university tutweterekire kuheo itagwaterea ituka university no chata yo na twetereire chata wakora 22 million 102,532 wakota na Nairobi City yari ukuria biokire 2,415,000 wathieta kwa jenga kuria mwena wa Kiambu ire ha ciothe wa Kiambu 1.2
0.75%. Tokeshokera ni gukorwo kikura ni ngino twe tashika naona just sample counties kurani araumire Mount Kenya itago region region ito Kiambu region na 1.4 rĩu ni guturania atiriri ugakora ringi maumire kindu andu 600,000 acio 600,000 ri niki giki maruga ati matiumire ni undu wa utongoria wa Kiambu ona waharakario kuria rugongori ite ici irano ri ubatie kunegena niki gikoro ndunaumira guthura kuma governor kwina senator kwina nyina county kwina MP na kwina MCA itokaria kiega nikiuria kiega muno hega party symbol giona handu urakare uge ni tigathaka Leke tuikirie only a Gen Z can understand what Fanya Mambo is saying. Ni ndaregire kumira tondu hatiari mundu wina mutowe na ndugagitetereria utari na barabara ndugatetereria gutari na ndawa thiini wa mathibitari ona kaba ume uthurane utetage ucio wekerire ndareka atia ukira ru no ri buthura etagwo Tinubu no bodi atu twamuthekereire mundu guku athura percentage igana atia no rartha Nigeria we wish it was a single budget what the buthuri out of 100 million voters 8 million voted. Only 90 did not. Imagine 90 million did not vote. Milioni mirongo kende kia kumira na masoka magaikara thi magateta muno kuria ngenda ito twathurire muthuri tutoe miaka yake muthuri acokaga muthuri ucio muthuri cinaga ndio muno korainaga muthuri ucio arathira agaikara aikarite o athituka kauga ona mundu mukuru angiuma ona mundu mukuhe angiuma no ari ona mweri makariguru ni atiara muthuri atwira kito ikirie kundu kwaga gukira guthie guthurana mutikanauge mugutire ndawa atemera wega njega kwaga guthurana ni guthurana waga guthurana umenye kuu ni kuo guthurana tuikirie coke kaida atari kunene Ruiru Mabati Factory kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ni wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini. Imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu irigitagira mititu itu kumana na guthukangio nundu wa rucio rwega. Na nikio tuthondekete ACT iria niyo African Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciina kategori 8, ahotani 38 na muhotani umwe urugitire mititu itu na njira nene guku Kenya. Ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithĩrĩria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda, documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera. Wihadikithia na urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu. Cerera www.actawards.org. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1.
Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jig regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. SMS nĩ nyingĩ mũno ciokagwa. Those affordable houses will finally end up to those who earn a pay slip of over 200,000 and above, because they have already deducted the deposit. Now those under, what will they do? Nĩguo aroria na andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa wikia wa kura. Thiĩ please wĩyandĩkithie. Voter registration is now very much on. Andũ nĩ marerwo thiĩ ũngũ nĩ ũkwenda gũcenjia kura yaku ya kũrĩa wahũrĩire kahinda kau kangĩ gũthiĩ kũrĩa ũngĩenda gũkanaikĩria kura 2027. thiĩ rĩu nĩ kũhingũre. Thiĩ rĩu gũtananjia kũgĩa na mũsongamano, andũ manjie kũrania nĩ atĩa, na mwĩtane inyuothe mũrauga nĩ mũrenda kuona ũgarũrũku. Anjiai kuoya ibandĩ, oya ibandĩ mũgĩthiaga kwĩyandĩkithia. Ũguo noguo mũngĩrehe ũgarũrũku. Ũgarũrũku ndũkũrehwo nĩ nditimũrano na mbara, ũkũrehwo nĩ kura yaku we wĩta Mũkenya. Chabari nĩguo na ngandũ tũtinarekania nao kũringana na ũrĩa ndori. Kwĩ maũndũ tũtinarona scorecard ya 3 years gwĩciria kwĩna mũthenya tũkũmwĩta nĩ endia kwĩra data ĩrĩa university no nginya tũgatonya andĩka hau jenga. Nairobi ĩrĩ yaina 2.2 something million aikia kura registered. Nĩ naigana maumĩrire gũikia 1.352236 estimate 1.3. Thiĩ kwanyu the region 1.275 million 168,000. Nona maumĩrire nĩ ngiri magana manana ma 830,000. Kethiĩ kwanyu Kenya karuku kufanya mambo ndio naona makiria ma milioni ndio mirire taugithie ta Mombasa total registered voters mari 642,362 aramu mirire ni 281,013. That is the Naikuru. Good. I was looking for Naikuru re registered voters no 1,055,000. No aramu mirire ni 691,000. No turathi tuthie Murang'a nĩ gwetagwo mũno. Murang'a registered voters 621,027 ala mũmĩrire nĩ 422,897. 492. Ekethie kwanyu Kirinyaga kwanyu nĩ 376,137 ala mũmĩrire 260,000. Tena twageretie we nona ndio kana kuri handu guci ĩyo no tuhe basis rĩu rĩ turauga atĩ ũhoro wĩgiĩ 22 million ugakora ni andu anini muno moimira ugura 8.4 ungeheria ni kindu ungeheria 8.4 kindu milioni cioka kindu tu kindu 14 maikiria kura ya fanya mambo ndukuna icio tari mbeca cia bururi cirora no card ni mbeca printed supervision infrastructure yothe dauda iguire guciria mere ni gutwira ka mura mahire kindu bilioni 60 fatani uri kuyo andu macoke manegene miaka 5 no marai na opportunity ya guthura atongoria aria mekwenda. Igenda gukwira atiriri mbere nene no ari uhoro wa mbeca cia muiki na ni cinduraga muno. Kenya niwe holdaga the most expensive election per voter. Ciringi 2,200 for each voter. Unge divide mbeca iria ciaheanwo times by the number of voters, Kenya tuhuthagira 2,200 per voter.
The US ihuthagira kindu shilingi 800 per voter. UK is about 400 shillings per voter. Rwanda here is about 62 shillings per voter. Tanzania is about 120 shillings per voter. Ugo no muhaka twabe tukinye handu tuyuria atiri niki kiuru na ithui. Totarugirwa bũrũri ta India. India is the biggest democracy in the world with 1 billion voters. 900 and something million voters. 900 million voters. Not population, voters. Woka kodo ta Nigeria, 100 million voters. Ithui tuna 22 million voters as at last election. Na commissioners keda. You know, 7 commissioners. India with 900 million voters has 3 commissioners atatu. IBC yawe na commissioner atatu. Na gutige ya cherera 4. So no muhaka tukinye handu tabururi twambie kuga ni tukugia good manners. Taru kwena elections cirekirwo Germany the other day ona ndungiramenyire kurari na ithurano. Kenya life election is a life and death situation. No muhaka tukinye handu tunyihanyihie pressure no. But number 2 and most importantly mheshimiwa haha ni akwaragia uhoro wa statistics ni aciendete muno na ni njega. Ni hari organization itagwo or rather government outfit Kenya National Bureau of Statistics ni makona rutha rwa gutara andu na ni magwo gutwira Kenya ina andu igana. No uri ndiraiguire andu a murengo wao magitwira guku ati kwina regions mara discover all of a sudden ati ciina andu ingi muno na ati region icio cigukorwo na kura nyingi gukira andu aria angi. Ingenda kumera mahau mathie kahora mundu ragu gukora gitara andu ni Kenya National Bureau of Statistics. Mutigoke gutwira ati all of a sudden ni kundu mura discover kwina kura nyingi. Aiko kwina kura nyingi ni tugwitikira. No turenda ri urari horo wake abu. Muratuika North Eastern ati kwina andu maronekire ru ni ingi muno maheo kura ati ni ma na reke ngukenie area ererwo uguo tukamera ati na tutiri turoria mireko aramenya andu ara madefendaga president riu ri maugire ati riri kundu guku ri ati nikuo marona gukuma kura nyingi muno tukamera no wega mungigathie mutwire ni kuoneka kura milioni 3 turenda nginya andu aria makuregister for VAT tondu mundu no muhaka akiheo kiria KRA pin mwamahe 3 million votes mumahe 3 million KRA pins niguo mugeka return onoko ni ya nil tukona guracokio 3 million nil returns na gwakorwo kura ni 3 million uguo niguo turenda in the whole country. No gutigakorwo ati gwi kundu gukuthi kugie kura nyingi gukira andu aria marathi kuri ha ushuru ukorwo angikorwo ni 3 million votes ukorwo kwina 3 million KRA pins o uguo tu onakorwo fanya mambo arathie nginya karehe bangi rego nginya ranjira mweko wakwa na tutire turadio horo wa mirego ore tukucia tukumumakira twina njega no kiuria kihuthu ni twatara ha nginya constituencies regions icio irakirwo matura counties ukona cio mukiwa mwena milioni 1.2 kana 4 wakora mwena kura 800 ni civic education itakoragwo ikitwo it is very sad tari uri atwagire gatiba eno njeru 2010 ri civic education ni yagirirwo ni gukorwo igikwo nikia tumenye tutawajiku kana tutawagio tuna 2 levels of government no tuike surprised ati ginya tukuria mashinani tutire turamenya wira wa county government na wira wa national government ni uriko na no nyende ubika mwanya gakanya betherie quickly and briefly ati 2010 retwa viroga tiva ni kwa kodrona 2 levels of government na functions igikoro she devolved imwe zikithi county government na county government ikoragwo represented ground ni mundu etagwo member of county assembly na reke gwire wira wa county government ukoragwo kindu ta health ni devolved thibitari ciaga dawa thibitari ciaga maundu maria mangi utungata wakorwo te mwega ndukanjie kuria MP thiokorie member of county assembly over wa dispensaries uria stakitwo uria stedekie uria thibitari stena dawa cia kukwanyu thiokorie MCA niketha MCA nake oversight kana orie governor wake niki gwaku gutena dawa kana niki dispensary itekiria itedekie oko ni kindu ta garbage collection ukona ga town ta Gruvani andu maroria mujumbe kana ta mutithi andu maroria mujumbe garbage collection ucio ni wira wa county magirirwo ni gukora makiuria MCA tondu that is a devolved function oko ni ta ciana ta street kids ucio ni wira wa county government oko ni mai makunywa that is a devolved function
muri MCA na governor maĩ meko makũnyua okorwo nĩ kĩndũ ta ngirigaca na nĩkĩo makoragwo na ma-CEC ukona una CEC wa ngirigaca tondu agriculture is a devolved function no rĩu rĩrĩa ndathi gũtwarĩra andũ mũbĩa mareciria nĩ wĩra wakwa iyo ni kujituma na jituma no kunyitira no gwituma ngoragwo nditumite rĩu makoragwo makimenya health agriculture maĩ macio ni devolved functions no cio ni wĩra wa MCA na governor feeder roads kasira kau gakoragwo gagukuruta gwaku nyumba gagutware barabara iyo ivau nene icio nicio ciitagwo feeder roads ucio ni wĩra wa county government na ni makoragwo na budget iyo na rĩu rĩrĩa twabirwo gatiba thirikari nĩ yagĩrĩirwo kana the relevant ministry video yari ya justice and what constitution nĩ magĩrĩirwo nĩ mathe a Kenya civic education nĩ ketha mũndũ akamenyaga motungata marĩa agĩrĩirwo nĩ kũgĩra na agĩrĩirwo nĩ kũmagĩra nako that never happened rĩu ũthiaga ũgakora oria mũndũ kĩrĩa esiragia kĩrĩa tutena gatiba njerũ areciria mawĩra macio makoragwo makirutwo nĩ mũjumbe o ũrĩa marutagwo tene maũndũ nĩ macenjirie na civic education thirikari nĩ ndĩra challenge thirikari eke civic education rĩu ikiugaga the reason I mean the need kana vata wa kuthurana na ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩthurana na the kind of a person or a leader mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩka atĩ mũkĩthura tatwĩra atĩrĩrĩ ũngiuma Kĩrĩnyaga kũrĩa Mwea rũcinĩ rũcinĩ ũkwamaga ha ukwama ungetua kuroka town uraire Kĩrĩnyaga kumbe ndi gukoma kuma Thika umenye bane obvious jamu ikoragwo ikinyite Thika okay ndu kuroria atĩrĩrĩ nĩ mũgwetia express nĩ twĩtĩtie kuma makutano nginya kuma makutano ma Mwea kuthi ũguo uthiĩte Meru ubitukite Embu uthiĩte Meru nĩ gutuka duo carriage koguo iyo already irithi ma budget kana kuharia mahari asa tvd no nĩ twĩrĩirwo nĩ gũtuĩka duo carriage iyo no ru iria tuhuthagira na njengari ndone guciafanya mambo ndagithiaga Nyeri ndoi fanya mambo mathiaga town ogo kuma matibata fanya mambo no ata wewe no town iyo wewe roria mugithitani ukinya commuter train kuma haria Kenori itondo ino ya Kiambu ndaigua nĩ iragiakwo igithia no kuma Kenori mutuna ta mwena atongoria for once more agree kugena express kuma hau yokete town na mucoka ha SGR kana barabara tutauga bara barabara ngagĩrĩirwo nĩ horu muno mugwĩka atĩa namo kati ũndũ mũracira tutĩcirĩte but that is food for thought no ndakwĩra nĩ gũgũkorwo no mũkwamaga jamu na tukwamaga muno tukwamaga muno nĩ tũranida expressway kuma bado takeno yokite guku town fanya mambo nĩ kwena bara irakwo rungu yeto Green Park ndiraigua gukiria video nĩ gwenda kuona tondu arĩrĩ ũngĩkorwo kĩmũndũ gĩkĩ kĩoĩ maũndũ mothe no ũkorwo hĩtĩtie niĩ njĩkaga ũguo maita maingĩ ũngĩkanaigua ndandĩka kaũndũ TV-inĩ na niĩ njĩkaga ndamenya kaũndũ yambaga gũthiĩ gwĩka research pio nĩguo ndikanauge ũndũ ũnjonorithie na nĩkĩo ona ndiĩ ndacono no nĩ ũiguĩte ndigwĩte nĩ ngũigua nĩ ngũthikĩrĩria okay town rĩu ona wĩriganĩrie Ndagoreti traffic thĩinĩ wa Nairobi ibatiĩ kũninwo na njĩra hana atĩa o ũrĩa ndĩmwĩrire mutino ũrĩa wĩho rĩ na nĩkĩo ũraigua he mũndũ ugire atĩ Gen Z na millennials no mangĩhota kũnyita hihi ũrĩa ndĩrauga traffic ĩno ya Nairobi ndĩkũninwo nĩ gwaka bara ingĩ na traffic ĩno ya Nairobi ndĩkũninwo nĩ gwaka ma expressway na matramway ucio mũreka traffic ĩno ya Nairobi ĩkũninwo nĩ kwĩyũria atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ andũ magĩraga Nairobi and if we can remove kĩrĩa andũ magĩtũmaga mũno moke Nairobi tũgĩtware hakuhĩ na andũ ona nĩ ũkũnyihia kwĩ rĩmwe gĩkoraga ngari-inĩ andũ acio maikarĩte ngari-inĩ na magũkaga Huduma Center andũ erĩ kana atatũ korwo Huduma Center ĩyo ĩ Rũngai na harĩa hangĩ mũndũ ũcio angĩamĩoera Rũngai so tũtanamba gwĩciria ũhoro wa traffic nĩ twambe twĩke needs assessment twĩyũrie nĩkĩ kĩu kĩrehaga andũ CBD na nĩkĩ kĩu tũngĩtwara closer to the people maybe even without building 1 inch of tarmac tuhota kunyihia the traffic situation in this country rimwe na rimwe nitwigia muno ni kwaramia bara na kwaramia mareri na kina maki tutambite kwiyuria atiriri for example angikorwo ni university etawire andu handuri
korwo no ithie hau no inyihie traffic ire roka guku so tutanamba gwa kavara na ki let's sit down and ask ourselves ni ki giki kirehaga andu guku kwina jamu na kindu kiu kingitwarwo hakuhi na andu ri ni tukuvatara gwa kavara so maundu mothe to gwa kavara ati ku budget tondu andu ni maige hamu ga kavara andu ni maige hamu mugwa kavara muguruke no mungiambia kuyuria ni ki giki kiraingihia andu kuu na noguo nguga nginyagia horo wa manyumba na industry uguo nuguo mutakunyitaga ati giki giratuma andu maingihe haha ri geria ikwageria oguo tu ndathira andu hegwitwo suswa na hatiri handu hakurite kibiashara ta hau riu exactly nona na suswa suswa tondu guareo na guya ngari haha thie njige handu hena I think a commuter train hau chwa uthi urie nyama na mugithi ucio coka kindu 3:30 ucoke 3:34 mwacoka then again gutwikatire ogukwa muthifanya mambo arauga leke tumenye kiri andu marayira guku roka gwikate kugo gukagwa nyumuko mugioka kwanate ni tuli thamu ni ndero ni guikiria turaiki ni kurikia turarikia tondu ni gwenda muno kwariria horo wa IBC na voter registration na ni gwenda muno twajiririe horo wa mundu wetagwo muikia wa kura tondu aikohe kindu tugwikira gititwo mwerekera wa Ũteti bũrũri-inĩ mwerekera wa Ũteti ugwikirwo riria mundu uria uikagia kura we mwenyewe alihota gukira emenyewe mwenyewe no ati no nie ndeo na kura eno yakwa ndona ungiha kinjira ati turauga makagire mathie makoya ibande na matire nginya mbeca cia gwika uguo riu kibande kiare igana riu ni ngiri kuguo matire nginya mbeca cia gwika uguo riu maya nimo maundu maria turenda tuko tukiaririria you know jabaira ndero mathaa maitu ni mathira wana turiaria horo igi kana possibility ya kuheria tauni ya Nairobi ngora Egypt marekire uguo mena a new town ndetwo New Cairo ndio njeka kanwere kwanza nda ciarete ndio no horo munene kugegia kwa aria ngina mara propose kuria mwena wa Lukeni guthio uguo nginya kuria mwena wa Laikipia kahino kugia na town Isiolo kugura gweta suswa kugia na matauni mangi deliberate wakonto horo igigara tungirora a Dr. Karanja Isaac makoragwo habanane nyo mabangire ehoro igi kigari uguo jenga orona no metwo ni ambassador wa Rwanda tuchere kuria gwitu mututeithie hihi niki kirari muona irio tukatumira resources riu ri ugohoro nigo toinuke ngenda kugohoro ani no nyende kwira muikari wa Mwea ati barabara citu no cirathie na mbere barabara ya Muthigiti tukinyetie Karira Bridge nivo tukinyetie kuigirira rami na hivi karibuni nitugukorwo tugiaka darasa no mbere ya darasa twakite ni turakira niketha tumirie bara nginya Muthigiti eno engi nayo ya kuma PI ithiete kunyitana na ya Nairobi ivetukiria kia ndegwa ithiete kia ndegwa White Rose nayo ikinyite Marurumo ona ikinyite Gategi actually yakinyite Marurumo Tuesday koguo it is on course na eno engi ya kuma area tutaga barabara Kisirani eno ya kuma Kutusi KBB Kiorugari KBB Kajiji ginya PI nayo contractor SIT ni karavati arekira niketha acoke kirerami nayo njuke ngurubo wa Huduma Center ni tureketie twetereire equipping niketha twikete tuvingure motungata mothe ma thirikari ukamagiraga kuma Wanguru vandu vakuthiaga Embu tondu njuyu thiaga Embu na vandu vakuthiaga Kiruguya tigiti ucio mbeca icio gekagira mubuko njuge vanini uvoro wa thitima ira ni ndirari kianika ikinge ni irakinyire kundu gwitagwo Dava kianika ni njuyu ikinge ni ciakinyite mbere na hivi karibuni ni mugucoka mwakie thitima na project iria ingi ndamwirire cia thitima onacio ikinge cinjira cigioka thengi muno ucio ni muheshimiwa asante na hindi wengi ugiuka ngucia jenga cia tukumeta muthenya ungi kemuri ugoka utwira horo igi ndina fatara muno na university handu hau kwa naika ciari anga igana ciari ciake kemuri ndakimenya kiugo kia mwisho tuinuke ni ngoda kuga na ruwa ni murerirwo muteithie borithi na maguta na ingenda kuga minister augire ati ngari ya borithi heagwo 450 liters per month
ndirekire mathabu wa divide by 30 days ehetwo 15 liters uguo ni kuga ngari ya muthigari ungi multiply na ciringi 183 per liter ni ciringi 2,745 ingienda kuga andu othe me thirikari-ini twanjitie na minister ucio maheagwo 2700 cia maguta per day maiganane na thigari niguo tumenye kana cia borithi kuongererwo kana ici kunyihio tondu gutigituika mundu rathi na ngari thano ena maguta ma kuigana na thigari raheo maguta matari ma kuigana andu andagurite ni ndimwendete muno gutura ndimuruyagirira kuria mbere ura munjiragira ni njui ni gukahingia ngai amurathime tuma na mheshimiwa Mary Nyaguthie maingi niwe mubunge wa kule mwana wa Mwea nafanya mambo kinothia na ningine mediator ni aguithanagia andu aria mararwa mutumia na muthuri mware mano ukaroka kwafanya mambo ni kumwiguithania na maundu matiganite thimo 26:17 thimo 26:17 toka mundu agutonyerera ngui yene no ta mundu uranyita ngui matu na no mithomio na ingi njenga thimo 26:17 mundu agutonyerera ngui yene no ta mundu uranyita kigui matu waide tukona kuma tha nginya thaa thita o tukithie na mbere na university ona muthenya omwe tukotekereria horo makana horo ya economy kwina njenga kikomano kirari kukingi horo igi energy kwina horo igi mucemanio twagweta wa unga ni kwa na kikomano kuria kiragithie na mbere kuria China world market and world new order ni atia kurathie na mbere waine kuma thaa 4 ya thaa thita cia utuku. Asanti ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithui ni twacokia ngatho muno inyuothe mwathie na mwaka mugitwandikira rucini rwa umuthi tumwira kimuri giki ni kianyu niguo na inyu mukagia na imuri cianyu riria twarikia mukanja kurania ciuria ndikeru ririkana we niwe ukahota gukorwo ugicenjia hau uri na ni ndikuririkanagia o muthenya ati muthenya uria muruthi ukamenya kwandika niguo tukamenya uma wohoro kana ni muruthi kana ni mugweni uhotaga hindi ciothe twikirie kana mutindie thayo Jehova Ngai angirwo murathima mugithie thiini wa mawira manyu mothe tucemanie muthenya wa rucio.